Ngai mwega wembotangiri waita Mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi hotu nithu Keroba. Yes, how are you today? I am easy. Ndiage kana nigukwira muthenya wa muthi. Na ni andikugaga niwe. Niki. Niye ngiume hitoka hare nje ngwenda ka ndahituka uguo. Koro kuangalia kama watu wamevaa barakoa. Izi maski. Ndahituka uguo. Na andu ha mesa wa. Na iki hada batana hari uguo. Rogo no tina ndikoro uguo. Na andu mesa wa. Na thi hare driver taxi hari uguo. Hara nofoku. Matereba mu wa mungai mesa wa. Dona gikuruko guo ri ndona wa tuko guo iyo no ka tiwe ndake ndona uyu ni anyiha tondu we tacoka kuona ni maniwe wekitera riri wekirete nguo thakaire tugathiriri kaire tugathie thukuru eri kareu turaboguo na gatu tangereti uguo ndakiuga uri ni huthuka biu imukore handu hangi riko aga stress na kwenda guikara we young at heart ngoro na mwiri ha mwiri ri ha ngoro na mwiri ri ngoro ni ndamenya ngoro yaku ni njega ha mwiri ni honda gwaru no wahana wanyiha uguo uranyiha urenda unyihe niki tondu ria wingi na tondu wendu urenda kunyiha ri Ndugetigana nani ni tondu ona uria ukire ri ona hindi ndona ukiingira uguo ri ni waingira ukiururaga ukirekaga wonwo ikureka wonwo wega no ni ndire mutumia wa mundu ona riu hau ati ni ukonjambia uge ati ni ndirathiururuka uguo guthiururuka na wanyita atiriri wenda kuga atiriri na njira na isitiria ikoraga wacu mugunda na njira nguhiri wenda kuga wi thoko Tego kira wena mudu mwega ukaigwa wena mudu mwega muno makiria na riu umenye riu ona ni mundu ni arokira agatengera rucini koguo watengera ni undu wa guthigina ona uririo guthii withambe urenda gwikira kanyamu easy uguo ta pajama kindu ta kiu tracksuit jeans leggings t-shirt sneakers wetegwe canvas shoe canvas ni rava ora makate tare undu munene ndiraiga ni ndauga ta indo cia itonga uragwika amen amen ona cio no tukehuba nacio ava isi gwito gotire na thina gukira tene gutengera maundu matiganite kuoya mahiga itungia mai ne tutureka nacio squats tugeka uguo tukalift tugeka atia handu hora gukira we very fresh handu hora guthiagwa gym kuoya indo ri uguo koya mahiga uguo mariko uguo ucokagia ukambata mitungire ya mai ukaingiria hau ugaika ukenyera kilomita ciganona mundu magakorwo me easy ugikoro hiana uguo nona nikio rona ni very fresh kwanyuko hiana atia mutana kwa kwenda gwetina problem uraireko ni home no ri mutoro di dadi na kom no na riu ma stress ukiraga ukenyera kandu wa guithiragio cia micene kama ndo mwana matumaga ngure itakinyete gukura itakinyete gukura yes tondu wa mbere uraithiria ndeto ciene wa keri ndukomaga wega ni maundu maria marekika kuunja wa gatatu ona ndureka nyamu ciitagwo workout ona kwenyera hanini wa kana ndura detox ona mwiri waku na hakiri ci mbembe-ini uguo ti wici amani no kwenyera hindi ndenyerete tutengeretio ni ngui ndike ndakura acha ni ukonda riu ambe itherie ciaku samenta kindu akire mwanake ucithe ti mwanake no riu hiana igana ni ma stress riu nikio riu wena igana urona ni hiana mwana nikio ndona riu ucio ni mwana biu nikio rona hiana uguo tutiko kioria ne gweka atiriri ne kugeria gweka tumasoido uguo hanini stretch ke tumaundu na gweka uguo ni kuingataga mirimu no rona ukorwo wi fit kuria wega ti kuriania kunywa mai maingio na mahiu muno maundu mahiana uguo na ndige horo wa micene no tige horo wa kwanza wa micene ni gukuraga ni sawa mutumia wore mutumia wa buthe
Butheri reke ngwire. Ndanacoka. Kai murume arobanire. Kabio. Kaira njirira. Kabio. Nona mwana munini. Ataragerete indo cia riri cia nduka. Aragerete indo cia nduka na. Marakwama. Kabira kinyira na ku. Thaa imwe. Kataramenyaga ni atha imwe na ti hindi ya njia. Haya, ndari gwa trade. Ndari Butheri. Ndohora thimu igwe. Mahora thimu mbere ndaroyaga. Mahora thimu. Acoka arerwa trade. Ona ni hindi uma gwithamba ekwa mwari wa nyina. Kumagira indo. Twakiuga no sawa. Butheri no igwa mwana wao ni munini. Ndukengerwe hau. Mwana o Butheri ni akotana na mwana. Niä kä ndå thaa cio tukå kä ndå thaa mũgwanja thaa thitari mwana anjia kå rä ra mwana rä ra reke mwana arä rä Butheri akagä ria kå mwä ra kira kå må iga å niä ndona mwana å yå rä mwana å nä ekå ra mä mero we wä kå niä nde gwakwa hakiri cia mwana cio nekå ra mä mbere hakiri weka atä rä u ndoya kä bandä ndä icenso kia wä ra oima ndahingå må rango ndoya toci na må kwanjå naka ndeto cia kwene nä å hotaga niä ndingä marekereria nikafunga barakoa ndoya kamaski gä kåbia kopo må kwanjå na kä goti thiä te piå nä gå kua kahiå ka njora ndä nako kahiå ka njora å ndå ä yo ndaigua kå u guo ngaigua kå guo ngamba ngakoma thĩ flat gũtigakorwo he kĩndũ kĩranyona na ngahoria toci ndathiĩ kwa Butheri mwana arĩrire ndĩra Butheri mwana ndagũthaithwo ti ũmwĩre kũmwĩra kira ũguo na ndĩranyita nĩ atĩa haya nĩ ũcio harĩa gwĩthamba moko kũbunga barakoa nde sanitize wega ndanyita mwana gucogia mwana ndarakira ndera Butheri atire mwana uyu ri ekwenda kuonio tundu ndera Butheri twanjie gwika pi ithuĩ rĩu mwana hari atwiroreire reke mwana anjie gutheka tweka pi mwana rĩu wĩkwene tweka pi mwana kena agatheka kwanja gukenaga haha mundu ararugama na mutwe agakena tukamuonio utari tari matumane mutumia orire ukahoteithagia community twakenia mwana ake na theka thiako ona komire athekete akomire acimairite akirikia gukoma uguo ri ihenya gwakwa rũcinĩ ngĩũkĩra ũguo rĩ ngĩhĩtũka ũguo rĩ mwana anjiria kũrĩra rĩngĩ ndaingĩra Butheri mwana rora ndigũteithia rĩngĩ no ndĩrathiĩ wĩra ndanjĩra atĩrĩ ũkaũndorera nĩkĩ tũkĩmenya nĩ atĩa ndagĩtarĩ niĩ ndakĩingĩra kwĩ mwana thondeka ũguo ndĩũkĩra karanda mĩciĩ no mathugumo ndamwĩra mwana muonie riũa harĩa nja kuma na kariũa ge gũcemana aĩ nĩ kariũa no mwarĩre rĩrĩ gakũnio ũguo gatheru ambe aikie tũgũrũ atarĩ nguo aigua ana hendo ena nguo aigua harĩa ũguo rĩ no ga t-shirt rĩu karĩa kabethiti aigua harĩa mwana rĩ hakiri cia njĩra mũndũ mũgĩ ta mũgĩ mwana nĩ mũhehu ndarakira mwana nĩ mũhehu ndathi harĩa ndohora bini ya nabi komiruta ũguo rĩ na mwana nĩ mũhehu na nĩkĩ ararĩra niĩ ndoya nabi ndanengera Butheri agaikia gĩtoo arehe ngĩ ũrĩ we ũmuohe ĩngĩ rĩu nyũmũ wega ngĩthiĩ kũmuoha ũguo rĩ ndĩkahĩkana ndĩkairĩtu ĩrako gaka nĩkarĩrire ngĩthiĩ kũmuoha ũguo rĩ na nona nĩgakirire rĩu hĩndĩ ĩyo kũguo kaũndũ gaka nĩtikaima hau kauma hau no mundu uyu wanga ni very mad sure ni ndiure gageko ka mundu gaka nginya handu tai how serious nginya mwana gatiro na mwana enjaga ni wewe serious te wita muthuri de serious tiriri njaga ya mwana ari na muthikiriria na kukirira riwathi atire gukea na to nginya ona acio hore ni njaga ya mwana muthikiria no webata gukira njaga ya mwana we oya ngatheti ndo ngatheti ezagwo
wathio yatia Thũgũrũ Express ndaje guthoma ngathĩti nĩguo ndehere mũthikĩria mariboti ma ngathĩti ya Thũgũrũ akoragwo up to date ũrĩa arauga wathie page ya mbere gĩthiĩ ha page ya mbere ĩraiga atĩa rĩu handĩkĩtwo wega mũno ka mbere ũguo handĩkwo inyuĩ wese ndetinda rĩa manua andũ marutĩra Wanjikũ wĩra deputy governor wa Kiambu rĩ Joyce Wanjikũ Rigate. Kwajia wira. Yamenye kule chioro. Ndio chioro. Ngatiriri. Ungithoma astro kuna en kapuri. Siaza no wena chio. Nyumbe ora utingeni. Riu namenya kule. Atigire atia. Inyuĩ. Wese. Retinda rĩa manua. Rutai Wanjikũ wĩra. No wĩra nganua. Nĩ ateti. Oni aramamenyire. Hey guy. Rakeruta wĩra. Rĩu ona tũtirenda kwĩrwo rĩu nĩ ũrute wĩra. Ningĩ stroke 16 cap 3 nĩ arauga nĩ arĩkirie kũniaria ofici mai. Marĩa maitĩtwo. Maĩ marĩa maitĩtwo office ya deputy governor rĩ. Nĩ governor ũrĩa watũire kuo rĩ gũkĩrwo rĩ. Rĩ nĩ ndarikie kũniaria rĩu office yake nĩ njega. Wachape kazi. Wanjikũ Joyce kĩrutĩre andũ wĩra. Thutha. Nona magathi mekĩrĩtwo ningĩ kacha. Magathi. Kacha. Harundu bathiketha. Isiri-inĩ ya kanyũgũ. Harĩa kĩanda ningĩ rĩ hakandĩka atĩrĩrĩ no korwo wĩ mũririmu ũkĩamũkĩra mũgeni kuma Isiri atathimĩtwo ministry Mutahi wa Kagwe kuga twakiuga nĩ sawa harĩa gatagatĩ pa gatagatĩ gĩthome ũhoro andũ a Ngai therũkiai Wanjirũ wa Rũriĩ mũnyue maĩ mau na mũtikere mũndũ muthiru umwe kuma kebeferi Kwa dawa. Sia kwenda kuona dawa. Ndio kechera kole goikaire. Nego dike kwera. Toto tikere bise. Totire bise obobe akire Saturday. Kuna no dota yake. Riu nake magatuhunjiria riu mena patron. Wa PBB. No kuri andu mataranyitira gugu. Kuri andu mataranyitira gugu. Kuri andu marandika atiriri. Hey, patron is handsome. Riu maya ti maundu makwaria ugu kwa nyama. Atiri mundu handsome thaa ici. Ni umenya mutungatiri ucio ri. Mutungatiri ucio ri no ariria mutungatiri ucio ri ena ciana cia ndigwa ararora ti tha ria guitira ria ngimata ena ciana cia ndigwa ararora kuna utakuria mai mahiu ari ona family yake no anyita ucoka wajie kuga ari na andu andikite wira tondu onake akiri na andu ingi muno mararuta wira ari ona atungatiri o angi na kundu na kundu yes atungatire cio mena ciana ciao na mena ciana na family kuri ni makona mĩciĩ maroraga ya ndigwa ya andu akuru ya rehabilitation oita evangelist ito ngai no akomenya kuri akumira tondu no ena nginya rehabilitation coka wajie kuwa muthuri wake ni handsome totanyitagira guku ala ngoro niguo menya no thaici mundu wothe ni mucongi ande para igate thaici mundu wothe ni mucongi evangelist araujeria mucie magande katea hado cokia hallelujah kana thengio ni kiugo kia Ngai amen tanie na numura turia kuga amen one ukauga amen hado hau hakuwa uguo ri ugacokia ara Facebook-ini evangelist wina kanda nogoku kada yaku ne nogoku yo neke hana oguo no ningire abothikiririe kiugo ndio ria kuhoya bururi witu hana tikaba uge atiriri evangelist rekejikie muhothi hota gutungata hana oh yes ona korwo no beautiful tondu mutungatiri witu ni muthaka muno ri na patron ni oigan ni muthaka no muonire haria roiro
Ageserebera. Ko uwa geserebera uwa. No monire. No monire. Ni. No ali kana hiki. Ari na kamugutho. No ali kana. Ai rutono rũrũ ya rũtitwara na tungatĩri tondu nĩ rũrĩkũ kwenda kũhũra. Reke tũmomĩrĩrie. Reke tũmĩrĩrie atungatĩri. Rwĩmbo rwa rĩrĩ ta njĩra rĩrĩ. Rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Wa kũrĩa kĩbĩbĩri wa Ngeci-rĩ. Rũrĩa uga kĩgongona. Rwĩmbo rwa Mĩrĩ wa Ngeci. Kĩgongona. Na ũhoro wa gũtĩa nginya kĩgongona. Ĩni tiga gũthiĩ kwaria rĩu kĩrĩa ũbuthi. Andũ me kanitha. Andũ me kanitha. Kũstress na arĩa nao ũgĩthomithio kanitha na Facebook-rĩ ithe ndũkĩrĩ mũciĩ. Tiga kuga ikarata wĩ kanitha tiga gũkorwo ũtarĩ nguo wĩna kĩbura na gĩcore na gĩcuka gĩikarĩte. Ithe tũrathikĩrĩria no nginya ohe kiugo kĩa Ngai gĩtĩo. Wethe tondũ kĩgongona andũ maraimĩra thĩ ona goka na gĩcuka gĩikarĩte kĩbura na mũtoki mũtwe. Nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tũrĩa mũmbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.